gumo-ini. Otherwise weekend yaku nä koretwo ä njega. Yakå rarä njega biå kama kawaida no wä ra kå hurå ka tå ingä tå kahurå ka rä a tå karä kio kå hurå ka nakuo especially harä a ndä raiguire å kä njä ra å rorete rä ndå rä hatirä na mwä hoko wa kwä hurå ka hau tondå hau nä horu må no hau å guo å rerirä ria gwä ka gä keno kä u å rerirä ria gå thiä gwetha hau nä ndärakå rä nä harä kaå ndå kangä gokaga ho kawä ra gakoragwo karä ho kangä kaingä må no koguo hatä hurå kagwo må no nä gwä tå ma nä gwä tå ma na no nginya wä tå me na ndakä ona twä na må ndå wa wanja gå kå må ndå å yå wa kairå nake twamå kora wakå rä a rå gongo nake no må ranga nä wa rå gongo nake wakå rä a nä icamä gicami gicami kå rä a gicami au ndamuonete he video no netekä te handå igå rå we å kä ona takorwo arä Mount Kenya tarä kå rä a twambaga kwambata Mount Kenya kå rä igå rå nä rä a kåhana KKV inda rä kwarä na riå coke tå kona må ndå ekä rä okorwo nä kwa macani rä u hingo ciothe kå gukorwo kwä na heho na nä tå kä mwä raga nä ekä te wega nä ageragia nä representete itå ra rä u wega ndigwä cia itå ra rä u nä kå rä må ndå å ngä korwo mä tambo-inä itå ra rä u itå ra tå tirauga gä cigo nä kå rä region na nä kå rä village tå tiraria region tarä u region ya gwitå kwä na andå aingä marä mä tambo-inä no village ya gwitå no ni nowe rä u rå gamagä rä ra å karå gamagä rä ra itå ra rä u tondå ona rä rä a kå ngä tuä ka atä nä kwagä a na kaå ndå na kå rä a gä cagi-inä kana hena å ndå marenda rä å ndå å ngä enda kå memerekio rä ngä bataraitha matihetwo bataraitha makauga atä ndeto icio tå geretie kwaria gå kå megå thiä kwa magakora mamu wao nĩtwoka tå teithie tondå mwarä guo rĩ he handå angä tå teithä rä ria mwarä rie onokorwo nä njogu wa wacira å gå ka rä oke tå må he mateta maitå tondå bataraitha ä no tå rerä two tå bataire kwenderio 2,500 nä ya thirikari na tå rerirwo rä u no tå gå rire mbei ä rä rendio ya 5,000 koguo tå kwendaga njogu warie na mwarä guo atå kinyä rie mateta maitå mateta maitå kå rä a gwa kameme no mwä angä ona andå arendio icio ingä rä nä getha å horo å yå tå tigä rä re nginya president nä amenya nä wakinya tondå tå iguä te nginya minister wa ngirigaca akiuga atä bataithe tå bataire kwenderio na 2,500 kana harä ngä ä ka gatuä ka ndä bataire kwendio gagäcoka å kaigua atä nä marerwo nä makwenderio na mbei nuthu kana meregister matano na maregister rä u rä kä å kä wä raga må ndå wa wanja atä rä nä wä kaga wega nä kå rå gamä rä ra itå no mä kage ciua nä watiga kaå ndå andå acio makaririkanaga impact ä ho makaririkanaga atä rä rä a må thoni wa wanja rä arä mä tambo-inä rä tondå ndä rona to gå thiä rå raya tondå ndaiguire andå arä a ndäraiguire haha gwetagweta arata ndäronia nä å rathiä gå thiä rå raya ata gå thiä rå raya inda rä tarä kå raya hikena kå u makaugaga narä korwo nä rä rä a må thoni mwarä wa wanjarä arä gwa kameme korwo nä rä a må irä tu å cio ma ä nä twonaga tå gä teithä ka twamå hå ragä ra thimå ĩmwe tu tå gatå mä rwo ripota mohoro tå kamaigua kameme na gå gä koraga rä rä a gä coka gä thiä gä cagi kwagakoraga kanitha cia hau hao itå ra ciothe rä nä arä na kandi cia harambä kå mbå citigä two nambä tie gwä two må thoni ndå nambä gwä two matiga mambä rie gå tambå marakå iguä ra tha ndä o kanini rä u nä hororete kanini no rä two rä ake nä inene må no rä two rä ake nä inene må no koguo andå acio rä rä a watuä ka nä å ramarä rä ria na å gakä maragä rä ria na å kamä kaga cua nä maumä rana gå kå na itå ra rä u nä rä amenyeka wega tondå tarä u itå ra ritå nä rä amenyekire ithe twaigua nginya nä å ä gwitå ona ndorire nginya hena må ndå gå kå tiktok må tumia mena kä mwana gä ake maraina gå tiktok ndä rä akaunti metagwo atä
no ni akuica mara no riu tondu ndimoe kumagia na ku tondu kuica magiukina guku town hena mutumia ho mararapu na kimwana giake na cengi no marugamirira no marugamirire wega no marugamirire wega riu thina ni atiriri nyamu-ini yao TikTok-ini yao ri ndirakora atagitwo riu ni andu aingi na nikakimera ica mara ni home ni gwitu wakimonithia nema mundu no wa gwitu na onake no gutigirira itura riu ni riigwa raimura itini tondu hari thiini wa Nyeri county ri itura riu ni riuikaine ritioikaine muno tene murutete wira ni turutite wira koguo watu watajika magitarwo hari hagatarirwo mundu he mundu witagwo Muhika wa Mutahi ucaria former MP nowe urukoragwo rugumeire kambuni ino iria itagwo Royo riu koguo ritwa riake riri kuu muno ugacoka ugatarwo andu ta hari andu metagwo Maina wa Ndugire ugatarwo riu MP aria magikoretwo Mutahi wakagwo nake tu haraihu na icamano wa hau neighborhood andu akavado nake no wa murima uri ungi no waku Anjomagi nao ni amurima riu gwitarwo ri kate hau no kaigwa ona guku ithe tokuo gwaka ona konda ikuo ri ni kai Katta na kirwo mundu ni akuhuragira thimu akora ndakinya handu ndona handikitwo nai kana hagi haretwo icamarai ndukindume mucii riu gakiuma ndirakiri kuira koguo no wega riria matura macio especially kuria tumite ri tondu kameme ndionete andu aingi maciareirwo tauni andu mundu angiuga ati we ni wa tauni ndirona muno mundu angiuga ati tauni yao kana kwao ti ni haha tiga riu ni andu ta Gatonya kwao ni no Nairobi matiri gicagi gihara Ngoni bonta bethe kwa matakona gicagi Ngoni ni ari gicagi kwao kuria gwitagwo takona kwao gwitagwo Iyego ni kuria kwao Iyego ri gicagi kwao ni Iyego no mama wakaraga ona ndamuririe atiriri Ngoni na ni murata wakwa ri uwiko why tajira atiriri mamu wanyu na baba wanyu ri mokira makirutaniria ihinda ya miaka reo makigura kundu gugwitwo mihango kuria Utawala makigura mihango na magiaka okuo maguthomithia mundu cia thomeire nginya thukuru witagwo State House ya Gandu njigua haha ngamwira uria thomeire ye ndathomeire Icamara Baptist Nursery ero wambiriirie Nursery ndathomeire kiria Baptist ngithomera DB Icamara Primary School iyo ni primary ni private DB ni kuga atiriri District Education Board ngiuma hau ni no ke utheri mataramenya no ego utherie wahota kuga DB ni private igo tiare macukuru private cukuru yari private yari o Nyeri town oigwa ndathomera Nursery ya Baptist ndathomera DB Icamara Primary School ya ndarikia 80 ndauma hau ndathi Goru Orthodox Secondary School yetigane kanitha gicagi ogerio kuria kanitha ni ukite nyite ndona kona ndi na ungai muingi ukite nyitete oguo gutigira ati ena institution ye hakuhi ya thondeka ni ramutwara handu hegega waririria ndauma hau ndathie kuria Mountain Top college kuria Nyeri town riu ndagicoka ndagiuka Nairobi riu macio mangi tugicoka tukauga macio mangi ni history koguo tugatigira hau koguo nona ukiumete oguo gacoka ugo gatuika ati ni ukuhota ukiambararia ritwa ya gicagi kiu kianyu nona ni ugeretie riu mundu ta Ngoni ri oigwa riu athomeire nginya thukuru witagwo State House ona ritwa State House Primary ori enyewe ri niko oigwa githuku giki ndukanatinde ukienda gucindana nake ona ndigeria tumwitikiretie ndukanatinde ukienda gucindana
kũririkana nake athomeire kũu nĩho ngũkũraga atĩrĩrĩ ĩyo nĩ service ihana atĩa kũrĩ aciari makũrutĩte wĩra ũcio wa gũka magakũruta gĩcagi yego makagũra Nairobi nĩgetha ũciarĩrwo Nairobi we Bon Town ũgacoka handũ ha ũgũragũre kuma mĩhang'o gũcoka na gũkũ ũkagũra kũndũ gwĩtagwo mũgũtha kiu icenjia environment rĩu gĩcagi nĩkũ gĩcagi nĩ Tiroirũ mĩhang'o ithĩ ti taũni aciari maikaraga taũni athiĩ gĩcagi Batia uikaraga abatie gũkorwo ikarĩte na gũkũ athiĩ akuhĩrĩirie kĩrĩa nĩgetha akiuga tarĩu ona akĩra ciana atĩ nĩ cia tarĩu ihikĩte thukuru twe tukasalimie cũcũ ucagũ magathiĩ mĩhang'o no rĩu no arauma Rũirũ akera mũndũ twe tukasalimie cũcũ ucagũ magoka taũni maũndũ macio no rĩu nona rĩu atĩ niĩ nĩ ngĩgerageretie rĩu niĩ ndĩ mũgũtha nona rĩu nyumĩte Icamara ngoka mũgũtha rĩ ndũgĩthiĩte piũ ndĩrona nĩ ngeretie hau rĩu na nĩ ndĩmwĩra rĩngĩ ndĩmũcokerera karũa twaikara kametha-inĩ ahingũra kĩndũ ndĩmũririkanagia ngamũririkana twarĩkanĩire mũndũ ũyũ nĩ ũgwaka Nairobi we acokire gĩcagi aciari aku nĩo mokaga gũkuona gĩcagi twaruta wĩra kameme athiĩte wega mũno tondũ mũndũ ũcio no wamenya Saudi thikũ ici nĩ ũratũhe no tika mũciĩ tika ithemba kana ndĩmahe gaithemba we rĩu tũgũtigĩre rĩu kĩndũ gĩothe ũraigua gĩgĩtwo fest kĩndũ gĩothe kĩna festival kĩndũ kĩrakua andũ kuma 5,000 kuma 1,000 rĩu kwambata na kũu nginya andũ 50,000 nginya maũndũ ma Kasarani mũndũ ũcio rĩu nĩwe tũrorete igũrũ nĩ mũrathime tiga hau handũ hau hamwe na hau mũndigĩre wĩra ũcio nĩngũrutana ndĩrutĩire nĩ mũthenya mwega na no mũthenya ũngĩ mwega tũngĩkĩra na tũngĩririkana ndũgĩkoretwo nĩ mũthenya atĩ tũngiuga uma wa gĩkeno mũno ũmũthĩ nĩ ũrakĩmenya kuma rũcinĩ tũnyitire mohoro ma kũhurũka kwa mũini twendete mũndũ gwĩtwo Betty Bayo na Betty Bayo akoretwo wĩini-inĩ ihinda iraya mũno na nĩ mũini ũkoretwo nyĩmbo ciake arutaga hit after hit na may her soul rest in peace na nĩ igũtha inene mũno na ũngĩrora nginya mitandao-inĩ kũndũ guothe andũ aingĩ marauga turakĩrĩ nake nĩ tũrarĩtie kana nĩ twĩrĩgaine nake na thĩna ũyũ wa cancer no gũkagĩa rĩmwe solution tondũ mũrimũ ũcio rĩrĩa watuĩka nĩ woka nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnia andũ aingĩ mũno na ũgakorwo atĩ nĩ mũrimũ kĩmiri tondũ woka nginya andũ mageretie ũrĩa wothe kũngĩhoteka koguo tabarĩra ya hũmũka no wega tũtũme rabirabi na nĩ njũĩ nĩ ũharĩrĩirie nyĩmbo 2-3 cia mũndũ gwĩtwo Betty Bayo ĩrĩa ta ũndũ ũcio wa kũmũrika nĩ ndirikanaga rĩrĩa ainire rwĩmbo rũu rwake rwa 11th hour ndarĩ o thĩinĩ wa ũhoro ũyũ ũmemerekia na aruta rwĩmbo rũu nĩ twarũhũrire na kĩndũ gĩtagwo repeat mode mũno ndwangĩahotire kwaga kũrũhũra nĩ tondũ nĩ gwakoragwo na request nyingĩ mũno hingo titarĩu atĩ kwĩna YouTube kana kĩũ ũngĩethire no wetereirio rũigue mĩtambo-inĩ koguo ihinda rĩu nĩ njũĩ ngũririkana nĩ okire na Krais na agĩhota kũrũgamia njata yake ĩrĩ o harĩa igũrũ ũhoro wĩgiĩ ũini wake ona ũngĩrora rĩngĩ search ciake na nyĩmbo ciake kũrĩa YouTube rĩ nĩ gũkora atĩ cio kũrĩa igũrũ koguo to all the family members to all the friends to the gospel music fraternity mwamũkĩre kĩndũ gĩtagwo condolences ta tabarĩra ya hũmũka ona mĩtambo ya kameme kau ka mũingĩ asante sana thank you so much